Ajeshi acio ti agurarie na nĩ amwe a arĩa mahotire kũũra hĩndĩ ya tharĩkĩro ĩyo ĩrĩa yatabanirio mũthĩ wa gatano nĩ arũmĩrĩri a gĩkundi kĩa Al-Shabab. Thirikari ĩroiga no ĩrathiĩ na mbere na kwaranĩria nyũmba cia arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũcio. Minista wa ũgitĩri Rachel Omamo nĩ oigĩte mĩĩrĩ ya ajeshi arĩa moragirwo tharĩkĩra-inĩ ĩyo nĩ kwanjia kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ningĩ nĩ acokeirie Akenya ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari o hamwe na kũnyitanĩra na famĩlĩ cia arĩa mahutĩtio nĩ itharĩkĩra rĩu. This evening we will receive the first group of our VIPs, our fallen heroes. They will arrive in the evening and we will receive them. Rĩu thirikari nĩ ĩrekereirie namba cia thimũ iria andũ a nyũmba a mbũtũ cia bũrũri iria iragurarire na iria citoĩkaine kũrĩa irĩ mangĩaranĩria na rũhonge rwa ũgitĩri. Namba icio nĩ cia cikaro nene cia jeshi gũkũ bũrũri-inĩ, 0 7 9 2 7 8 0 8 6 2. Thibitarĩ ya Memorial, 0 7 9 2 7 8 0 8 6 3. Gilgil, 0 7 9 2 7 8 0 8 6 4. Eldoret, 0 7 9 2 7 8 0 8 6 5. Nake mũnene wa jeshi Samson Mwathethe nĩoigĩte itungati cia bũrũri no igũthiĩ na mbere na gũcarania na ekinaĩ acio ikĩgitĩra bũrũri witũ. Thirikari ndĩrĩ ĩroiga mũigana wa andũ arĩa moragirwo tharĩkĩra-inĩ ĩyo. Nake mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ orĩtie thirikari ĩtangathe thikũ igĩrĩ cia macakaya na bendera ĩrĩrũkio nuthu mũringoti. Ningĩ nĩ orĩtie thirikari ĩrute ndũmĩrĩri nginyanĩru ĩgiĩ arĩa marakuire, arĩa mahutĩtio nĩ itharĩkĩra rĩu na nĩkĩĩ kĩrathire na mbere kambĩ-inĩ ya jeshi ĩrĩa ĩratharĩkĩirwo. Ningĩ no arenda president etie mũcemanio wa hinahi wa kanjo ya ministers kwarĩrĩria itharĩkĩra rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Mũgo.